Maabithaa a uthuthuria no marathie nambere kuhitana na ekwirwo ngero-ini ria gitang'a Tob Cohen aroragirwo na mwiri wake gwikio irima-ini gwake mucii. Jumatatu yukite nirio uthuthuria wa mwiri wa Cohen ugatabanio ithenya-ini ria guthuthuria uria oragirwo, na thutha ucio mathiko make matabanio wa gatatu kiumia giukite. No ona uthuthuria uyu ugithiaga na mbere, mutumia wake uria riu ari moko-ini ma watho augite honge cia uthuthuria ni ciagararite watho kuona maabithaa a uthuthuria maraingirire mucii gwake hatari mundu wa kumuuragamirira. By law, she is innocent. On the basis of evidence, she is innocent. No matter how much George Kinoti talks to the media or the DPP's office, and in this case, I will exclude DPP Haji, Sarah remains innocent until proved guilty by a court of law. Wairimu ugite ati kwaya gukorwo maabithaa a borithi ni manyitanire na aria maroragire Cohen kuona mwiri wake uronekire we ahingiritwo njera. What did they know? What did they know? It is irresponsible to suggest somebody is dead when you know they are not. Unless, of course, they knew. And if they knew, perhaps they can tell us how they knew and why they didn't arrest Sarah 50 days ago. Riboti iria ikinyeire Inooro TV yugite maabithaa a uthuthuria ni monganitie wira muiganu wa kuhanda cira igoti-ini uria kuratuika wonanitie ati Cohen oragirwo nyumba yake agikio irima-ini, na thutha ucio irima riu rigikorogirwo niguo kuhitha wira. There were 3 piles of new concrete and it was quite fresh. Fresh. Sarah has been in custody 17 days. It was fresher than 17 days. It was probably 2, 3, 4 days old. Marua maria Inooro TV yonete monanitie Tob Cohen araikaraga na haho ya kuragwo kurumirira kiria augite ni kunyarirwo ni mutumia wake. Riboti ingi kuma kwi mawakiri make ikiuga ati ona gwake ndarariaga. Marua macio mandikirwo wabici ya thitango cia muingi na wabici ya munene wa borithi na makiamukirwo mweri 12 wa mugwanja mwaka uyu. Cohen aingirire guku bururi-ini miaka 31 mihituku kuria arutaga wira kambuni-ini ya kwendia indo cia thitima ya Philips ari murugamiriri wa gitaru kia Afrika irathiro, na kuu nikuo mamenyanire na mutumia wake Sarah wairimu uria wari mwandiki kambuni-ini iyo. Cohen agathikwo wa gatatu kiumia giukite. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kariuki.